kurenovate ka Aiyo ndingiaga. Iyo ndingiaga. Ehe. Iyo kwaga ni kuga u. Ni kuga bad. Yes. Kai ukina kurugamia serikali. Otherwise ni ndi na kauru haria ndacomoka no hega. Togo gicokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuikari. Na niguo kwagirire. Tondu kuona muthenya ungi tugaga ni kia. Ithako. Ni kiama kia Ngai tondu maundu ni maingi mangigiria twarahuke na tuone muthenya mweru. Oya. Yes. Ni tha cia baba. Ndakwira. Uria ndirakigiritwo uria matangiagiritwo. Atio unatembea. Natembea. Aragirirwo ki wa matangi. Ni nginya EACC ino. Riu thitanga yake ni riku. Ona oketo no mbeca. Ni arahuthirite mbeca uru. EACC ngiuka ndingiaga mbia. O ndingiaga. Ndingiaga mbeca. No na governor eno agikari atari kimanjika. Governor ni uru. Ni ta muthuri mwa mwene mucia gikara atari mbia. Yetha gubaba gutire na kina riu ri. No ngi ugwitio. Muthuri wa muci no nginya kurwe na kindu. Nake EACC no ni amenyaga muthuri wa mundu no nginya kone igagira kindu. Riu okaga na kindu giake akuga ni kia muthuri wa mu. Niguo kurathie. Niguo guthiaga. Ndeto no ni huthu. The math is now mathing. The math is mathing. Now it has math. Yes. Sikaingira no gukapa. Igakabana. Hey. Na kwina mutugo muru bururi kuna bad manners in this country. Try intimidate adu niki. Unajua serikali inakuwa na mkono mrefu. Ikifika ni kufikia wenye wanataka lakini kukiwa na corruption hiyo hawataki. Wanafikiaga wenye wanataka. Inakuwa mkono mrefu kwa wale ambao inataka. Wenye inataka. Hivyo ndivyo serikali inafanya kazi. Kwa hivyo tuseme kuna mkono mrefu ikitaka mkono unarefukaga. Wakati haitaki mkono hata unaregea. Inaregea. Hata kama haufanyi kazi. Ngai ni ndakwira maundu maria mekuo ni maingi. Oya, nitamaka no tugutobora. Nitamaka no tugutobora. Kire kiheaga kieha nigetha tucokie ngatho ri. Ni uria turacoka na thutha makinya maingi tondu uria kwina maundu ta maya no guo tucokaga na thutha. No na Nigeria ni marikiri kuriha runi rwao. Na ni kiria kingenagia. Rwa IMF. Kiria kingenagia. No Nigeria makirehaga runi. Ni ati ona ithui Ngai no arituhe. Ki? Mundu. Ukwenda kuriha tondu titethire uri tuthangiriha ni mundu wa kuriha runi gutari. Mundu ina nguru yo. Ya kuriha runi. Mararikirie. Na rwari no nene. 3.4 billion dollars. No, that's a lot of money. That is we're talking like about what? Yes. A million magana magana. Yes. Tahora na igana rito ria. They finished, imagine. No rito no we are talking about trillions rito no ne todo 2 trillion kuma tuna riri tuna trillion cia 10 na kindu. Yes. Yeah, 11. They have fully repaid their $3.4 billion obtained from IMF at the rwaro hit ya COVID. Ati rito rwa ya COVID. Rumwe. Turato papu ne no. Tukongerera tukariha. Actually this tukuite almost 4 trillion in a span of 2.5 years. Yes. We have nothing to so we turafana wega tondu riu ngwira kwira tiriri ukuje tondu rai wikiraga kiha ni ati Nigeria mararihe yuti turahia na ni undu ungenagia ni ati mwathani tondu ari muoyo ni agutuhe na ni agutuma tutorani baba ni mwega tugicokie ngatho na indo ciake ni nyingi nitugene wega aya oya thai thathia Ngai thai ni twagutia mwathani owe mumbi witu owe mumbi wa iguru na thi na indo iria ciothe ire kuo twakunengera ugoci wothe riri na gitio mwathani ni tondu ni ciaku gutwarahura mwathani ni kiama ni tha ciaku ni gicoka giaku ni twacokia ngatho tunginya tungiarahuka mwathani ni tondu ni tuyukirine ucio ni kuri marikia gututiga nowe mwathani ni waturingaringa ni twacokia ngatho na twagutia iguru rigie maundu maingi maria tungikorwo tukiona ta twagite twacokia ngatho ni maingi maria tutangihota gutariria twibira-ini yaku mwathani maria utwikeire magi tukamenyo na magi tutekumenya ni tondu wa tha ciaku mwathani twahoya tha cia umuthi nigetha ututithie thayo utugitire mwathani ona utuhotane aria matari mawira mahe aria twi mawira uturathimira mawira maya mwathani na utuhithe utikonwo ni uru
thĩinĩ wa Kristo Right, rũcinĩ rwega mũrori wa Kameme TV tũkĩnyitanĩra nawe haha thĩinĩ wa Kameme TV arĩ tarĩki 20 mũthenya nĩ wa Tuesday kana wa kerĩ gũkĩringana na ũkorwo umĩte kũ na tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nginya cihanda thaa 4 cia rũcinĩ tũtirithanie nawe tũterete twarie tũrore magathĩti twarie maũndũ matiganĩte o njĩra-inĩ ya gwĩkũria na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatithia mũtũrĩre na mbere na tũkĩhoka atĩ nĩ warahũka thayũ we wĩ nja wa itoka cia Kenya tũkĩhoka atĩ nĩ ũrararia thayũ mathaa marĩa mothe o kũrĩ na tukakunyita ugeni njĩtagwo Agnes Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na ndikĩrĩ wika twĩna nyarari ĩno ya Kiambu the only hope that we have currently nducokete kugunĩkĩra andũ maranjũria maroria atĩ Kiambu kagwĩkũru atĩa. No, this is the only hope that we have. Yeah, na nĩkwenda ũnyitire ũndũ ũcio, don't disappoint those people. Ndũkama disappoint in a way. Andũ a Kiambu, don't disappoint them. 27 nĩ roka. Maina kĩhumo mũcera wa mbere ya mũtaimere maana. Nĩo mwangira kĩmera. Na nĩ kuma kũrĩa kaunti ya Itanga, kũrĩa kaunti ya Murang'a, harĩa mũkũrwe wa Nyagathanga, ũcio wĩ kũrĩa Gaturi Kĩharũ. Na tugakunyita ugeni oro ringi tugitithania tukiaranĩria ngwiraga ya mundu mwethiagirwo gutuka na tondu no hindi gwakia etikira tugitirithanie ni tondu eri ni wega gukira yes na nikio ronani nderirwo ti wega mundu gwithiaga ari wiki ona ni uru na nginengerwo nyarari ino ya kuria Kiambu ona nie ngagia na mwe yes kuhitukira Facebook na Kameme TV Kenya kuria kwa executive Kameme TV Kenya kathini wa Facebook yako Maina Kĩhumo yako ni Agnes Nonsizi hano tukiaranĩria tukĩmenya kĩrĩ mwena ũrĩkũ na gwĩtaria atĩa na ground ĩgĩikaire atĩa ũrĩa ground ihana yes no ũtwĩre tondũ tiramenya kwanyu mambo iko na mnagani mambo iko aje budget tukanegererio ri mweri ũkĩte tondũ na mũnene wa mathabu gũkũ rĩ na budget ni ya mweri wetandatũ rĩ na thaa ici twĩ mweri wetano kĩbaũ rĩ tũtigia ndukũ 10 rĩ nĩ ma na gũtũtarĩria true na gũtũtarĩria atĩrĩrĩ gwĩkaire atĩa nĩkĩ metereire tondũ ndirona kĩnyagio tĩri yarĩ last time kana nĩ kũregana na nĩ kũgeria gũkĩhoreria tũkuona gũtikayuhe mũno Martin Karũgũ akagwathio mĩtambo-inĩ nĩ arahũkĩte na nĩ aratũthomera maandĩko methĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8:14 andũ arĩa othe matongoragio nĩ roho wa Ngai acio nĩo ciana cia Mwathani. Okay. Danwandwe mĩtambo-inĩ thayũ rũcinĩ kũiga ngĩthirie nyarario mũno na atongoria tũrĩ nao marahang'ĩra order ciao bũrũri ndũrathiĩ na njĩra njega anasema wanahang'ĩra tumbo zao mũndũ ũgwĩtwo atĩa mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha good morning Gĩchanga kĩa Murang'a Naivasha nĩ twarahũkire tene mũno Ngeithĩria no ni hau nĩ ndagithĩka mũno makiria Grace ta mũri kana nĩ arahe ũikaro ndĩrenda gũka ngemi nĩ tũroka nĩ ngoko mũrehe Grace nĩ arahe ũikaro akĩra kĩmenyaga ndoka Naivasha nĩ ũrahe ũikaro na tio kuga woka tuoka Naivasha o ithe ndũradwara we ũcoke nĩ ndĩrokire atĩ nĩ ndĩroka twĩke na kauga nĩngũmũhe inyuerĩ ũcio nĩ mũirĩtu mũĩ Mĩrĩheta Kĩhumo na Noni geithĩka gĩkĩroko gĩkĩega Mĩrĩreiga wĩ smart. You can be serious. Thank you. You look very nice without the other big coat. Without the other one. Yeah, ona TikTok yorekire ira ndaigire. Aniria kigoti tinda wĩigire. You can be serious. Yes, you look very nice. Yes, yes. Without kandirie na Mĩrĩheta. Kiro ni the whole player. I feel good. Na nĩ Mĩrĩheta wĩ marohoro. No ndio weka TikTok iriga thĩrĩ. Kumbe. Rĩrĩa igũ rĩtũmaga ũigane mũthuri ũngĩ Ndio kũboka wajirega. Na hata kama unaona I know. Yes. Tũthiĩte ũguo no ngĩrore comments icio ci hau video-inĩ ĩyo. Nĩngũthiĩ. Hey, ngagĩkwĩra haha. Hello, what do you stomach? Ndĩramĩonire. Gugu kia mũrega tũritũ ya mwenjera hũrũra gĩcanga kĩa mami na kahũthũ wa chapo mũndũ ũcio ũngĩ nĩ nguonete mũndũ ũngĩ kũrĩa timũrĩkĩra tha wĩna Facebook ndinayo nĩyo Mũrĩheta wĩ smart na mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Karĩgi Ithanga nĩ ngatho present as usual Waithĩra ekũrĩa mwena wa Doha Qatar kaige kuna John wa Kĩrĩa-inĩ onake mũtambo-inĩ mũno makĩria nĩ aranyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho nĩ mũndũ wothe by the way ũtwĩroragĩra na agatwandĩkĩra we don't take it for granted acio nĩo me mũtambo-inĩ as per now. Oh yes.
nä wega må no makä ria rä u niä hena thä na ndä naguo na ti thä na no no agä botige Shirokuba Seeds na tuaguo Shirokuba Seeds nä akå geithia aroiga nimewamiss tumekumiss pia ndio kå rä å rä ire tumekumiss pia good morning rå nä Charles watha batha aroiga Kenya Respra aroiga the Joe look mukopoa thank you rego ndä mwarahå rä wa mahuria na Jesse Mwangi wa bio vitam kå rä a wa Jengi må ranga nä warahuke yes there's this thing called empowerment. Oh yes. Oh, it has been happening a lot in the in Mount Kenya, in Kiambu County, specifically Kiambu County. Yeah, I understand why I need you understand why, huh? You just understand why I'm saying that you're the only hope now, you see? Because you can see the tactics of... Okay. Yeah. This empowerment, you know, Sadiari gatundu ni sadi yes nyamu ino ri kai matagitia guteanga mbeca cia andu na siasa. What do you mean? Do you think there's real empowerment there? Nikiajuga ni bida heano and you see go have mundu mbeca is not empowering them. You get what I mean? Yes. Ona imo ndaigua ni gucoka iracoka. Gucoka atia? Ta iria cia Wairia ni henaga sago kuri andu 50. Wairia bonetie rukungo. No agikorwo ni Muranga. Ya nyitire thinga na guhiana ona ithu turi ona muyo. Turi ona muyo. Agikorwo ni Muranga. And is my friend by the way. Yes, we are not even saying anything. Yeah, he's my friend. I am saying if it's Muranga now that tigwa gasuruka na cere ona tigane kwona murendetio kwenyenyu. Gogo kwi mundu na. Gogo kwina mundu. Ona Kiambu ndigiethare Muranga yakinyite. Gogo kwi mundu ira kopa. Alafu moka mambura kama okagwa kuhuranira Kiambu. Para marumaria MC. If Muranga got away, Kiambu we are on the way. Yeah, and you keep doing great by the way. The only problem that you have, the governor is doing great. Governor Aruta. Then ni kurumia arumio ni atongoria because some of them they make create and marenda gutwika governors 2027. But you see this empowerment thing, nema make wega in the right way. Mahe andu mbeca iteithirito. Tondu mbeca ici maraitanga ri, tamaka no tukorani thutha wa miaka 5. No tukorani. You see, thaici turarihurigie budget. Ru utoko we urega ni guitaga maitenga o maite kiwa ni kuhe marahe andu. No, they know. No ni maramenya. Maragiria gucenjia ground. Na ni ona mangiuka mahe mbeca ndingiakuoya. Ni moke ona ni ngimenya haria mari ni nguthie. Ona ni no nyende mbeca cio. Gwa kuhe ona ugakire kuingi. Na kuhe no gekirira go magego. No tutekumirora magego ri ni wega tone tondu mbeca ici ni citu no ni ri urarengirwo. Cio mwire gwambia kuga pesi lipo ngori hana. Iro ni mahuthiri siasa riri cia maendeleo. Tondu hasla itigete by the way. Hasla fund. Ni doing. Ai ndiri munyiro wa. Ngagithika. Na wake abu nake. Igithe ndethika. Ini but tu ide ule empowerment ira matwari. Ira matwarithie. Ona ndungwa raiga turwe magatheti. O he muduraria. Amia ni dikena kana na kaigui. Ndungwa raiga ri mahinda ni matinyu. Oh, no Daimoni. Ni Simon. Oh, nake horanithagia ai. Tukahoria curu muno. Horanithagia atia nake. Na ni misite curu. Wamukio kana uyu ungi? Uyu ungi ndinyuaga curu mwagatu. Wa madacu asati cio. Wa madacu ndiragitha maracu ndwari kumuthuria. Kiumo. Niti complainite. Athuririo bena thina. Nitikinyirirwo ni thina ucio. Ni andu uyu ungi utari mugagatu. Thina ira ina thurire titi wa coro. No aki? Ni muhuko. Muhuko. These things they come from and you know it affects who affects all the area. Yeah, the whole system. Zero aji. Ije muteithia reke ngeria kwa guruta curu. Ege twatheriera tumurike magatheti. Ijana wa mwalimu eguko.
Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria ngonyitewe ni ororinge rucini rwa kirathimo tabarira ni ari kirathana ri ikerekanire ya njuki muhungairwa uratwamukira wi mwena uriku nie ndi kuraria thayo na ni mwihoko wakwa ati nawe hari uri hakiri thayo gutangiri uguo njariria ni tondu ngwiraga andu nio indo na turi hamwe gutiri undu ngiturema ni tondu nacio ciatuika ni cia kinya igiri ithegere itire ciaremwo ni mwato ni tuhana kijana wa mwalimu na niwe tugukorwo tugitirithania nake thiini wa ikerekari ria njuki muhungairwa na nigetha tugikimenya ndeto ici nyingi cikirirwo magatheti-ini maitu ri irauga atia kijana wa mwalimu. Asante. Karibu sana. Thank you muno. All the way from Gikira. Kuria Gikira. Gacuthi Kiambu County. Yeah. Sigona Ward. Oha. Kikuyu constituency. Na twambe tugeithie mutwiroreri. Mageithie muno. Na tumwire ni ekaga wega ni mutwirorera. Kabisa. Na nitukenaga. Na wabe wamukire ngeithi cia Jenga Kawaya. Ndona nyandikira message. Oh yeah. Hari Rironi. Nice one. Ndagithondekaga waya cia ngari. Ni ndageithia ka Jenga Kawaya. Oh, ni fundi wa ngari, wa ici cia ngari. Fundi wa ngari. Oh. Riu no ugithi kwi makanika. Ni kuri makanika various. Andu cio wa membesa ni ndwe kazi ni yako itagwo Ngahwi. Hey. Ucio mundu no ngimwitiga nawe kunengera. Ni akoro na indo. Acio. Ni ndio kana wa mathia makarega na Friday. Jenga Kawaya ndiye kunjira tuanana. Oya. Na wamukire cia Karoki Gerald. Hari aora energy na Karo na Richard Kipchirchir. Oho. Mukwiroreri waku mweru. Aragia kia kwao na akaigua gia guku. Naigua gitu. Ni twamugeithia. Akoragwo chef hau ola hari restaurant. Na wamukire cia kama wa Texas mena wa Irimu. Na wamukire cia Wanyoike waku. Na buthia wa taxi hari Zambezi. Kabisa. Riu ri. Ungikona king'ang'i keima mai-ini. Giuke gikwire hipo. Ndiraigua wega mwiri. Kana hipo yume. Giuke kwire king'ang'i gitirira mwiri mwega. Etikia. We no ngo ikara mai-ini. Ndugikararia tondu aya ari maikaranagia ku. Ku mai-ini. Riu aigua rigiji. Agikwira twina muici. Twina muragani. Ona ni arenda kunjuraga. Aya. Makiri mai-ini. Ira niguo araugire. Riu ithuĩ ona tukiri mai-ini. Riu aturarigwo ni nako. Riu ona reke mathi magitwiraga mathi makihithuragia. Ini. Maundu maria mothe mekagirwo nduma-ini. Ati mwanake ni aragurire bengi. Mwanake ni aroire mugunda kuria Ngong Forest. Tegwa ideto. Ni kwa kara kahoteri. Ukero mwanake ona ni wendagia airport. Mwanake ona tondu urona. Shashi. Shashi shosu. Ari ukou. Mwanake ona tondu urona ona abduction niwe ona he mundu muratawe wikuria kwa NIS. Niwe wika abduction niwe ura ciana. Niwe riu ndakwira ati king'ang'i waigua gikiaria uhoro wa hipo. Cikaraga mai-ini. Ni cikuonanite gitanaumira. Ungiigua hipo gikwira king'ang'i ni kirwaru. Iwe indeto. Riu we witikie tondu riu andu ikaraga mai-ini. Na tutirigithie ruwe gukonibabu tondu riri. Na kio king'ang'i ni gukuruma tondu kihota ko kina ng'aragu. Arabu. Aya ni aruna. Tatombe tuthiti ndeto icio. Na niho ngwiraga atiriri reke tuhe uhoro riu. Ithu tumbe tumatu. Tuhe uhoro. Geo kaire tukaria ga Kiambu. Kau niko the only hope. Gakacinyitaga gagatwira what we. Na ni urona ciandikitwo wega muno People Daily cikandikwo. All the newspapers by the way, tareka tuthi you know People Daily karatathi kana namba imwe. Na karatathi kana namba you know imwe kara ya ndeto cia maruru kana marakara andu maririkanaga makaiga he mundu oinire karwimbo akina ndaririkana handu hau. Ni ukoi. Haha ri Rigiji ni aturirikania handu hau. Na turerwo atiriri Rigiji, Kenyans have not forgotten Kiambaa. Na tukakirwo former DP claims state has set up special squad to eliminate him in 3 months. Ati kwa hinda ria meri 3 thirikari ni igite keheri-ini kana ni igite ina timo ya andu specialized andu ataramu a njuragano ni tondu kuratuika Rigiji aheanirwo kahinda ka meri 3 akorwo eheretio thiini wa ya mwathani nake agekira no cumbi kironda
akoiga nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkire hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 207 208 na maũndũ marĩa mekĩkire 207 208 thutha wa gĩthurano gĩa 207 nĩ maũndũ tũtakariganĩrwo tũrĩ ta a Kenya. Ndeto ĩno makĩria ngona nĩ ĩtambũrũkĩtio karatathi ka namba 4 nĩ tondũ nĩ ratũmĩte ahererwo mũkana gwĩtuĩka atĩ nĩ areka kĩndũ gĩtagwo incitement. Nake akauga atĩrĩrĩ, na ndikũmugĩra nĩ ũrĩa we mwenyewe arauga atĩrĩrĩ, inyuĩ a ABC nĩ mũĩ ũhoro wa ithurano Kenya. Na arauga nĩ muonire 92, nĩ muonire 97, nĩ muonire 2007. Koguo ti atĩ mũrĩ ageni Kenya. Ndũĩ kũrĩ andũ ndakwĩraga matakomaga Kenya nĩ kũroka marokaga. Koguo matimenyaga ũrĩa kũrekate kũrathiĩ, na nĩ makĩeheririo wĩra ta macogu tondũ ndamenyaga ũhoro wa gĩthomo. Rĩu nake Rigiji arauga atĩrĩrĩ, mwarĩ gũkũ nĩ muonire hĩndĩ yothe kwagĩa na gĩthurano disputed kana gĩthurano kĩronekana haha hatinathiĩ ũrĩa hekwagĩrĩire, haha hatinathiĩ ũrĩa hekwagĩrĩire. Nĩ ũririkana Kĩvũito akiuga atĩrĩrĩ, Nderĩti Kĩvũito na Mwathani amũhurũkie, atĩ niĩ ndiũĩ kana agent ciakwa-rĩ nĩ kũruga mararuga gĩthurano. We mwenyewe na nĩwe warĩ mũnene, nĩwe mũnene, atĩ no korwo nĩ kũruga mareka, nĩwe obaroro, ona ndĩramacaria nĩ mahoririe thimũ na gũkĩgĩa na thĩna. Rĩu rĩ mwandĩki waku arauga atĩ Rigiji araugaga atĩrĩrĩ, gĩthurano IEBC twarithiai gĩthurano ũrĩa kĩagĩrĩire. Mwona mwaremwo rĩ, nĩ mũĩ twĩna history ya kũgĩa na mathĩna. Haya, tũngĩkĩgĩa na mathĩna rĩ, nonga mũngĩkĩmbũrĩ mũndũ githĩ to inyuĩ. Nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩrĩa Cherera maugire yarĩ 0.01. Ino ya Cherera 4. Mathabu ma Cherera marĩa marĩ ma Cherera. No maririkane. Kũrĩ andũ meriraga mũno nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia that. Aya milioni 8 arĩa magire kumĩra. No menyage kwĩna andũ milioni ta 10 mateyandĩkithĩtie gũikia kura. Koguo twĩna 24 million kana tuga 23 million arĩa meyandĩkithĩtie, milioni 8 matiaumĩrire gũikia kura. Na nĩ ũru mũno. No kũrĩ na angĩ mateyandĩkithĩtie. Onao nĩ megĩte ũru. Na hingo ciothe rĩrĩa ũranegena ũkiuga economy nĩ njũru. First of all, ũkeuria no ikirie kura. Kana ona wĩ mwandĩkithie. No sisi aratira atĩrĩrĩ, atĩ Nigeria nĩ mararĩhire thirĩ wao wa IMF. Koguo andũ arĩa mataikirie kura na arĩa mateyandĩkithĩtie nĩo magirĩtie tũrĩhe thirĩ ũrĩkũ. Na hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ ũra complain, nĩ ũrona leadership ĩrĩa ĩthurĩtwo, tondũ nĩ njiguaga andũ makĩnegena, ĩhĩ mũmbunge wa kũna ona nĩ gũte, ng'ania wa kũna, woman rep ona nĩ gũte, governor. No we rĩ, ndũokĩrire kwĩyandĩkithia kura, na we weyandĩkithirie ndũokĩrire gũikia. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, leadership ĩrĩa twĩnayo rĩ, we wagire gũthurana na we wathuranire rĩ, nĩ ithuĩ tũra kaba we ũngĩũkĩrire ũyũ thurane ũrĩa ũgathiĩ, o ũrĩa ũgathiĩ. Na Kenya nĩ mendete ũhoro wa mũndũ mwaganu, mũndũ mũici. Ndũĩ nĩo matirendaga. Wona kwanza mũndũ mũici rĩ akunũra ngari haha igũrũ rĩ, nĩ ũguo. Ona manauga atĩrĩrĩ, tũkĩiguaga nawe kĩhumo, mwizi wetu. Kaba mũici ũyũ athia tũrehe. Rĩu Gachagua rũiga atĩrĩrĩ, tũrĩ oro hau, atĩ hena a unit ĩrĩa ĩra operate under NIS Director General Nurdin Haji, na ĩna 100 officers arĩa maranyita itemi harĩ ũnyitani wa mĩgwate o ũndũ ũmwe na extrajudicial killings thĩinĩ wa bũrũri wothe. Oro harĩa kĩanda koiga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ na the squad yabangĩtwo mũthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa maumĩte igongona kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩgetha haha aroiga atĩrĩrĩ, itanya rĩarĩ ahũrwo na chemicals kana ahuhĩrĩrio chemicals nĩgetha hakiri ciake ciage kũruta wĩra, ciriganĩrwo nĩ marĩ onire, ciriganĩrwo atuĩke ta kĩgege, atĩ similar to what happened to Kenneth Matiba. Na nĩkĩo arauga that's why we mahũthĩrie njĩra ingĩ cia kũra kana cia kũgera kuma mũcemanio-inĩ ũcio.
riu ri o haria ngwirire mathi magituriviragĩra riu nĩ twaigua ũngĩenda kũraga mũndũ ri kana arĩa me thirikari-inĩ mangĩenda gũkũraga ri to abduction mangĩhũthĩra to gũita mangĩhũthĩra to gũkũratha mangĩhũthĩra no wĩkĩrwo ndawa nĩgetha ũthiĩ kahora nĩgetha ũtuĩke vegetable ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ũrauga na twĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ rwa gwĩcũtha rũtirĩ ruo na rũtiragwo pole actually ona Gachagua ũyũ ũratũhe ũhoro arĩ kũ rĩ thĩinĩ ithe ndakĩrĩ thĩinĩ nĩkĩo aratwĩra tondũ arĩ rũĩ hĩndĩ ĩno tũgũ support president Uhuru twĩnawe haha rĩ ĩyo o rũcinĩ na hwainĩ na hĩndĩ ya budget na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ithuĩ nĩ kũhũrwo twahũragwo twamenetwo niĩ ndanarumwo no nĩ twameraga mĩaka ĩrĩ ndĩgũthira mũtakaĩte niĩ ndiakĩmenyaga atĩ mũndũ wa mbere gũkaya rĩ agakorwo erigiji nĩ best couple niĩ ndecirege nĩ ithuĩ nĩ best couple kana nĩ bride nĩ harĩa rĩrĩ nĩ wakĩhika ĩ ona mũtaninĩte honeymoon rĩ nĩ wambĩrĩria inene na andũ nĩ ngorotaga mũno aretirwo half term nĩ ũrarĩa mũno araugire one term ndaketwo half term aretwo half term atĩ nawe wathire kĩ half term na nĩ magũtindĩkana rĩu rĩ aroiga atĩrĩrĩ President William Ruto is angry because Kenyans matiriganĩirwo nĩ massacre ya thire na mbere kũrĩa Kiambaa kũrĩa atumia na ciana moragĩirwo kanitha-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kana history of violence iria cionekire 2728 akoiga he is unhappy that I keep reminding Kenyans of this heinous act no akoiga atĩrĩrĩ onokorwo wa Kenya nĩ mohanĩire they cannot forget this and there is nothing the president can do about it na nĩ kũhananagio maũndũ na nĩkĩo ngwĩrire waigua nguu ĩkiuga kĩng'ang'i nĩ kĩrwaru ĩtĩkĩra nĩ kĩrwaru tondũ nĩo maikaranagia kũ waigua gũkĩrwo atĩ ũyũ nĩwe wacinire andũ rĩu ũrĩa ũrakwĩra no nĩ mũruna we ũrĩa ũrarĩ wa hakuhĩ mũno ĩtiga marakĩborire apart wĩtĩkĩre nĩguo no rĩu rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twaugaga ona mwandĩki waku hĩndĩ ĩrĩa augaga tondũ onake no akĩandĩkĩte rĩ gũtiaiguirwo rĩu rĩ rwa gwĩcũtha rũtikĩrĩ ruo na mwĩhurunjĩri ndoragia mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha mwĩhurunjĩri ndoragia ikiumbũka na kebariti rĩ nĩkemunyaga njoya keinagira njoya ogo kenyewe nĩ tũrũĩ karatathi ka namba 5 karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ EACC arrest Natembeya as oppositions protests turerwo ũhoro wĩgiĩ rũhonge rwa kũrũa na ngũkũmĩo rwa EACC Ethics and Anti-Corruption Commission detectives muthenya wa ira ni marakorirwo makiũmba ngono kana makihaka moko kana makinyita governor wa kũrĩa Trans Nzoia Judge Natembeya gũgĩtuĩka atĩ nĩ ahũthĩrĩte kĩgĩna ũru kĩa milioni kana 1.4 billion gĩa kũrĩa county na nĩ ndeto ĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ nĩ maabitha angĩ a county nĩ mahũthĩrĩte mbeca cia county ũru na aragĩkorwo agĩgĩtwarwo kũrĩa EACC nĩ kwakĩraire ũmũthĩ agũkĩnĩa gũkorwo kĩgoti-inĩ na marari ũhoro wa 1.4 billion ciarĩhirwo ũrĩa citagĩrĩire kũringana na mwandĩki wa Zadok na makauga atĩrĩrĩ aranyitirwo irregularities and fraudulent payments ona rero nĩ embezzlement nĩ ndakũhũthĩra mbeca ũrĩa itagĩrĩire kũrĩa kuhũthĩra mbeca nĩ gũitanga nĩ cia mũingĩ no we nĩ wacihũthĩra ũrĩa itagĩrĩire na irregularities icirerwo atĩrĩrĩ mwaka wa 2022-2023 na mwaka wa 2024-2025 kũrĩ marĩhi marĩhirwo ma county projects nginya harĩa augaga nĩ ara rehabilitate Kenyatta Stadium na maũndũ macio nĩmo marerwo nĩ mekũrorwo rĩa kerĩ tondũ nĩ maroneka kwĩna irregular payments na reke ngwĩre kĩhumo rĩmwe mũndũ nĩ eciragia tondũ ũrũgamĩte na thirikari kana ũrũgamĩte na mũng'ethanĩro rĩ rĩu no wĩke ũrĩa ũkwenda tũmaũndũ tũtũ tũcokaga gũka mĩaka mĩingĩ thutha ũgekora handũ hairu 2022-2023 nĩ mwaka ũrĩa twathuranire tondũ gĩthurano gĩtiakĩrĩ kĩa August 2022 hau tiho Natembeya akĩingĩrĩra nĩ hoingĩrĩra na ma governors mothe na rĩu rĩ kwĩ kaũndũ gathiaga na mbere na perception ĩkoragwo ho nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahũthĩrire mbeca campaign na Kenya ndĩrĩhe thirĩ ũgakĩoya
ukeriha thirĩ rĩu kana wĩ thirikari-inĩ kana wĩ opposition ndũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo tondũ mbeca ici nĩ mbeca cia kĩ cia Wanjikũ nĩ mbeca cia mũingĩ thaa ici ona ngatu timwĩtaga Wanjikũ tũmwĩtaga Wagio nĩ ũrĩa agĩirwo athumbũrĩtwo mũno okay na tũgakiuga ona Akinyi akĩrĩ oro hau rĩu kana wĩ thirikari kana wĩ opposition tigana na kũhutia mbeca cia mũingĩ reke mbeca cia mũingĩ ithiĩ ikarute wĩra ũrĩa ikwagĩrĩirwo tondũ mũingĩ nĩ ũbataraga thibitarĩ mũingĩ nĩ ũbataraga thukuru mũingĩ nĩ ũbataraga barabara mũingĩ nĩ ũbataraga reri nĩ ũbataraga thitima nĩ ũbataraga maĩ na maũndũ macio mothe karabati harĩa haitũ you get me tigana na mbeca cia mũingĩ na kuretu kama mũndũ gwetwo nake na Tembea nĩ akoretwo agĩcriticize mũno ngwatanĩro ya Ruto na Raila claiming ndigakorwo ina maciaro oro mothe na akoiga ihana ta ya Raila hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Moi na Kibaki na Kinyara na arakorwo agĩkiuga atĩ nĩ akoretwo akĩmũrĩka thirikari ya William Ruto na njĩra nene mũno makĩria na ũhoro wĩgiĩ nginya ũrĩa akoretwo agĩthiũrũrũka bũrũri koiga atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩmove around the country na agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩruta wĩra na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa arakĩona ndeto ĩno amĩhũraga birũ kana amĩikia ndurumeni agakĩona tarĩ yake ũteti mũndũ gwĩtwo Senator Richard Onyonka wa kũrĩa Gĩthii onake no gwe arauga na mbũria atĩrĩrĩ kĩhumo hau he ũndũ mwerũ twauga mũthuri ũyũ aneirwo rũhiũ Kasarani mũthenya barigici auma Kasarani atwara rũhiũ ngwĩciria akĩnengera bodyguard rĩ acokire ngari igũrũ gweka campaign ũguo ũcio ti ũndũ mwerũ nĩ tũĩ ndarĩ wĩra arutaga we no kũrũra he's a local tourist na he hĩndĩ actually arĩ international tourist no ririkana he hĩndĩ athiĩ mũno andũ manegena mũno nginya atiga no ũguo nĩ ũrĩa kũrĩma gũkũ ndũrabatara kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ economy ndĩrathiĩ wega to ũgĩkorwo ũndũ gĩikaraga gũkũ ona tũtirabatara na Tembea tũririkanie atĩ mũnene nĩ acokire ngari igũrũ atũrage ka campaign gũthiaga magaka kĩrathi kĩa 800 no gĩgĩthiĩ kũhingũrwo rĩ kĩrahũthĩrwo ndege na indo cia milioni kuma 5 na makĩria mbeca cingĩkĩhũthĩkire mwena ũngĩ matũraga morũraga they are tourists everywhere haya reke tũmbe tũthi kũrĩa kũ Tanzania kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Suluhu nĩ arasuruhisha magwake karathi kana by the other tũtũrerwo ũhoro wĩgiĩ Tanzania deport Mutunga to others as Lissu's case commences na tugakĩrwo ũrĩa maũndũ maikarĩte kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania kwĩ mũndũ ũgwĩtwo President Samia Suluhu Hassan na mũthenya wa ira nĩ akorirwo akĩruta mũkana mũnene mũno makĩria kũrĩ kĩrĩa araiga nĩ foreign activist na arĩa marakiugire atĩ marageria gũkorwo makĩinterfere kana makĩingĩrĩra maũndũ ma bũrũri wa Tanzania na agakiuga atĩ nĩ andũ na nĩ maremetwo nĩ maũndũ ma kwao na ũguo kĩrĩa marenda gwĩka nĩ gũthiĩ kũ-destabilize kana kwagagia thayũ wa bũrũri wa Tanzania. Mutunga nĩ maragĩkoria haceke Kenya Chief Justice Dr. William Mutunga na marakĩrĩ na activist Hanifa Ajan na Hussein Halida marekorire Kenya kuma Tanzania. Marerirwo matikũingĩra na nĩ harĩ maũndũ merĩ itanataũkĩrwo although no wega nĩ mwandĩki waku kana acio marakĩgiririo kũingĩra no matwĩre. Ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ kũgirio kũingĩra ĩyo denial entry ũkĩingĩra o ndege ũrĩa ũkĩte nayo ũcoke na nĩ kũrĩ deportation nĩ rĩrĩa wanyitwo nĩ thirikari ta ũrĩa Trump areka agakũnyita agũtwara El Salvador kana wagĩcokio kwanyu he angĩ macokirio gũkũ tondũ moete nĩ a Sudani anga nĩ marĩ a Burundi no moeire passport kũ Kenya koguo handũ ha macokio Burundi mũndũ acokagio kũrĩa document ciaku irauga umĩte mau nĩ maũndũ merĩ na nĩ wega tũgĩkĩra tũtikagĩkorwo ithuĩ nĩ tũraheana ũhoro ũrĩa ũtagĩrĩire no rĩu rĩ Suluhu auga nĩ gũcuruhisha arasuruhisha angĩkorwo kwanyu nĩ mũthũkirie rĩ mũtigoke gũthũkia na kwanyu mũroka gũthũkia gwitũ nĩkĩ no nawe ũngĩkĩenda kuona signs cia dictatorship rĩu nĩ icio atĩ rĩu nginya mũndũ ndangĩgera East Africa Community nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ gũthiĩ atĩ rĩu tũngĩenda twĩ nawe tũthiĩ tũkarĩe ngũkũ haha TZ nĩ tũgũthiĩ tũngĩenda gũthiĩ haha Uganda nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũheo rũtha tũngĩenda gũthiĩ Rwanda mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa jumuiya ona anthem tũinaga
tukiina thĩinĩ wa igongona tuinaga anthem ya Kenya tugacoka tukaina anthem ya Jumuiya. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo kũingĩra ũtekũrorwo shade kana wĩ mũirũ kana nĩ ũragĩire mbuĩ hwaĩ kana nĩ ũrerũhire kana nĩ ũranorire ũracekeha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa as long as we wĩ citizen wa Jumuiya. No rĩu nĩ hakinyĩte handũ atĩ rĩu waria tuoria kĩũria ta icio irorio ũgakĩrwo nĩ gwĩkĩrĩrwo chemical nĩgetha ũkue kahora ũkerwo kire. Na nĩ ndakwĩrire for the state na activism yana to save maũndũ maingĩ mũno, tondũ nake mũtongoria no athiĩ atuĩke excessive, no athiĩ akĩrie njano. Tondũ na yarĩ maũndũ ma Mati Lissu-rĩ mũndũ gwĩtwo Suluhu nĩmo gwĩciria ndũĩ athitangĩtwo na treason na ndarendwo akanyita itemi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa 10 tondũ no ahotane no agĩthio nĩ Reverend Njoroge Gwandarũ. Rĩu-rĩ nĩkĩo kĩratũma Suluhu akĩagagie mũndũ gwĩtwo Tundu Lissu. Na ngakũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Museveni nĩ etĩkĩririe Martha Karua athiĩ agacirĩre Besigye onekirwo kĩũndũ kĩũru tondũ abductirwo kuma Riverside Nairobi agĩtwarwo we amenyaga aroretio Uganda rĩrĩa akĩrire border na nĩ augaga atĩrĩrĩ, niĩ kuma harĩa ndarĩ ndoirwo nĩ andũ a Kenya na thirikari ya Uganda ĩgĩconfirm atĩ nĩma nĩ tũrateithirio nĩ agents arĩa me Kenya nĩgetha tuoe mũndũ ũyũ na tũmũtware, tondũ we no nga wakĩoya kĩrĩrĩcua ona korwo no ũkĩripotaga we nduoe kĩrĩrĩcua ona ndiũĩ. No rĩu nĩ twacoka twahe ũhoro tũngĩgũkararia atĩa ũrĩa ngwĩrire arĩa mamuoire nĩo marauga, arĩa mateithirio kũmuoya nĩo marauga. Rĩu nake Suluhu nĩ agĩthũka gũkĩra nginya Museveni. Museveni nĩ tũĩ nĩ mũru na nĩ aikarĩte mũno ũtongoria-inĩ tondũ athiaga akĩyongagĩrĩra tamu nĩ dictator wa biũ. No ũyũ Suluhu-rĩ nĩ athũka. Rĩu tũgĩtiganĩria Suluhu nĩ tũrũge karatathi ka namba 7 hena kapati ndona hau kega nĩ tondũ niĩ ndananyitwo. Nairobians nĩ marakĩhetwo mũkana against gũteanga takataka na gũtua mata Nairobi. Na tugakĩrwo atĩ Kenyans will be reminded that littering or spitting in public spaces in Nairobi Central Business District nĩ ũndũ ũtagũkorwo ũgĩtĩkĩrio oro na hanini. Gũkĩrĩkana atĩ wanyitwo ũgĩtua mata Nairobi kana ũgĩte gĩko nĩ ũkũnyitwo na ũkorwo ũgĩgĩthitangwo under the Capital Cities bylaws. Marauga gũtua mata marĩkũ ndũĩ rĩu gũtua mata nĩ maita maingĩ o mothe mata mothe mũtuaga inyuĩ kwaca mũrĩ mĩtugo mĩũru mũtua mata hano no rĩu marakĩoga gũspite kwĩ mũndũ wĩthiaga ũkaigua rĩu Nairobi wanyitwo ũgĩtua mata na nĩ mekĩrĩte nyamũ ici itagwo rĩrĩ ici cia gũte takataka nĩ marambĩrĩirie gwĩkĩra dustbins haha nja nĩ harĩ ndoko nĩ magũkĩrehe nĩ hĩndĩ marambĩrĩirie tondũ ndinamĩona. Ngwĩciria nĩ irarĩ procurement kĩrĩa ngwĩciria nĩ process iratakĩte long. Ngĩũka ũguo magũrũ ũguo ndinamĩona kuma o harĩa rũgongo. Ona reke ngwĩre waigua makiuga-rĩ ta rĩu Nairobi no wethe handũ ũngĩikia karatathi wage no wĩinũkire nako ona rĩmwe ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ũgakĩigua toko hihi-rĩ marenda andũ arĩa mandĩkĩtwo kũhata mone wĩra ũgakĩkarekia hau ta mũthũngũ wĩho wandĩkĩte mũndũ wa kũhataga mahuti magũithagio nĩ mĩtĩ. Ndũĩ mĩtĩ nĩ kũrĩ ĩtagwo deciduous ĩthiaga season ĩno ĩkagũithia mahuti season ĩyo ĩngĩ ĩkagĩa mahuti. Rĩu mũndũ ũcio andĩkĩtwo kũhataga mahuti macio akĩnoga mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ na mũtĩ ũyũ nĩ ũnogirie akĩũtema. Rĩu akĩrirwo nĩ mũthũngũ ndĩrakwandĩkĩte kũhataga mahuti na rĩu nĩ watema mũtĩ ũhoro waku wĩra nĩ wathira. Rĩu ũguo ũrauga-rĩ no gũkorwo aya moyaga takataka-rĩ matirenda wĩra. Na nyamũ ĩno reke ngwĩre kijana mwalimu nĩ nyamũ tũkũmĩrora mũno tondũ niĩ wanyona njikarĩte haha-rĩ ndananyitwo hĩndĩ ĩyo hĩndĩ mawatho macio marũmagio mũno no na andũ Nairobi mahara-rĩ acio kanjũ-rĩ nĩ methaga mbeca tondũ niĩ mũndũ gũka akĩngũmba moko harĩa commercial nĩ ũndũ wa gũtua mata akĩnjĩra atĩ nĩ ndatua mata ngĩmũria nĩ wona wega we maitho maku me sawa evidence ĩyo ĩngĩtwarwo ona ndũtige ndamũria maitho maku me sawa wona ndatua mata kũniĩ
twara aona kimundu giki agani kiambia kurehe kiria githurire ona ndio kite media ona kimundu giki kiambia kurehe wanari akijia atiri basi jethera mundu ungi ngurekie ni anyita umwethere ku ndimwethere mundu njuge atiriri kinyana marimu ri ni atua matamunyite nie tada de ko duika wakajo ko wone to kumarora ona o matigecete ni mago ni wese kangi taru tungithie igoti-ini ria gutua matari na nie ringi ngiuma na rutha rwa gutua matari tondu mundu ni akirunguragirwo kana ukaigua itagwo ki nausea kana ongi ni arakiohire nda rucio ni ugukimurenda gatua mata araigwo gitua mata riu ri murithiaga igoti-ini kuga ate haya hindi twanyitagwo ni gukinya pavement ukarigwa atiriri kuguru gwaku ri na kahiga kagekiritwo pavement-ini ri kau no kuguru gwaku no kumomore uria magirwo gwika ri na thirikari ciothe na he hindi omba merega kuga uguo thirikari cia kanju ni ta ciandikaga andu aria akigu muno thiini wa kwanza thigari no akigu muno aria moyagwo aria aritu fiu nigetha riu ona agikwira undu ti undu reasonable na nikio rona mawatho magithondeko mawatho matari reasonable na niho ndiciragia atiri anga nigetha wandikwo ni thirikari no ukorirwo wi ng'ombe nene muno tondu wi mugi ukiuria ciuria ri thirikari ndingikwenda nikio rona Suluhu agicokia andu ndarenda kuuria ciuria ira gwatiri iri guthua ndongoria itikinyagira nyeke ona ugikorwo wi mwega atia ona ugikorwo thomete atia agikorwo Zack when we the final ungiona gutiri undu uria andu aria angi mekaga gutiri mundu ungi gucenjia the problem is na seriously uguo wauga ri ona tukiri na kiuria gia Sakaja you see kana ona ni athomire ibatoro na certificate ciake ikarorwo na kwanarorwo andu aingi tari ndanaigua riri governor atene wa Kiambu ri kuria gwitu ri mena governor ucio ngiri makira na atiriri ihi nie ni ndathomeire Punjab we tondu njua na ugaga wathomire mwaka uria ndathomire no ni ndiakuoni tungicoka kuria wathomagira ri tutingiaga mundu taru ungithi kuria kerwa primary ni ukuona record yakwa na aria twathomaga na uri meho tetero tono watwira horo igie king'ang'i na ki watwira king'ang'i na ki king'ang'i na hipo maikaraga mai-ini na tondu king'ang'i na hipo nginya githuro kiu kingi hindi ya kwa na nditibororo cia matathi kugurwo cirario mai-ini ri ndweteretwo gukirwo ni ikumira na ungikerwo tondu riu ni hipo imite kana king'ang'i either hena kimwe kiumite ni tuthie iria riuma yakwira iria ingi ni ndwaru we itikira Daily Nation kratathi kana bae mwekero iga horo wigie Ruto critics face police crackdown na tugakirwo te muthenya wa iro arari muthenya wa Nditi Murano arari muthenya wa Ngucanio arari muthenya wa Njikaikanio ndiri mavitha akurana ngukumi ovururine marakorirwo makihithukira mucii wa governor wa Trans Nzoia George Natembeya na wo muingi urarehe thina muno makiria na urakorwo ukionania ung'ethaniri munene na kuragituika andu aya marethanwo nao ni andu aria makoretwo makiregana na wathani wa William Ruto na tugakirwo atiriri riu marahuthirirwo kindu kiretwo heavy state machinery no tukerwo atiriri the governor has rejected accusations of political witch hunt na tugagicorwo andu maiganona Murugutu George Natembeya governor Gideon Moi Peter Salasia na Rigiji kuri hindi guthiaga atiriri ithui ni twerirwo ati tutikahuthira political excesses guthumbura andu no immediately turi haha nawe ona tutiathiete hanene macira maria mari kuo ma corruption agoro ni cira wa Gachagua ukirundwo macira maria mangi makirundwo na ngikwira tha ici mundu uri utarundirwo cira wa UDA no uri uteyaritie no raririkana macira mau makieherio magoti-ini meheragio niki tondu kwari politically expedient hindi iyo riu ningi bwathuga mwena uyu ngiri ngugatuika ng'ania no mahaka hagirirwo cira ng'ania no mahaka hagirirwo cira koguo twacoka kuru gukira kuria twari tondu ni tweheria macira tondu twi thirikari-ini imwe ni twaingira twi na UDA no hindi ria kwagia na migomo ri ningi ni twamukana tondu we ni urarehage migomo uri ungi ni arehe migomo ni kijana wa mwalimu ni kihumo wa Maina ikarehwo
Riu ona ndungimenya Mukenya ndangimenya atiriri kana ni mbeca na irairo kana ni siasa irahuthirwo. Na haha niho tugaga uhoro wa governance ni wagirirwo korwo wi very transparent. Tukamenyaga atiriri kihumo na mahithia gandari ni agereirio magoti-ini tukamenya kihoto gukarikirira tukamenya kihoto taru ngwiraga Kindiki ni imposter agirirwo tucokeria mbeca atuikire gazettement yake yokaga utuku nginya majaji ni maraugire DCJ Mwiru ndagirirwo ni kwa appoint bench ire aikari menda tu for real 24 hours economy gutiri kindu ta kiu ona ngithoma hatho thirikari itangikihota kwanyuta ni urigeria uthi utuko tigana na guku riu tuikaraga Kiambu county kiumo kuria ni njiguire wagweta Nyagathanga mukuru wa Nyagathanga kana kuria gwitu Gikira ati no nyume haria uguo kwa mbare ya Kiratu njikurukite hitukira wa Mumu ati jingire gwitu thaa 7 cia utuku ni ukuigua uri ukuigua gwira kwenda ni ukuigua mukubio kwenda kinyire thita mucii na ndagika iguru mamia kijuria ndagerako no kwari matuko maria gwakire na njika ikana iria gwende amicukira gwathukite muno na hindi yo ri no tha cia Ngai cia gukinyi ona we ni ui warure turahuthira ri tereke tututhire Ngai cigire uri wa kuria Nyandarua kuratuika atiri potato meal could contain toxic pesticides. Nikurigana na uthuthuria thini wa gatheti no ya Daily Nation karatathi kana bemwe haria kianda twakirwo uthuthuria uria urekirwo uraonaniria atiriri Kenya shows pesticide residue levels in food exceed allowable limit ati kurigana na ndawa iria tuhuthirite uyu ona tiwe wa mbere kwandika uguo no uririkane twe haha o gatheti-ini tuki-examine pesticides mithemba kenda na herbicides na indo iria ihuthagirwo gukuria na ngikirwo atiriri kuria ciumaga ni iregetwo na no urie riri ungienda kumenya uhoro uyu wega uria andu aria marimaga indo cia export tariu aria marimaga miciri ya gutwara Europe kana aria marimaga makorofia ma gutwara Europe kana ona makandamia na ki umorie andu acio mokaga magathima tiri makauga kana ni mwega magacoka magakuhe mbegu ukagura mbegu yao magacoka magakuhe fertilizer na magakuhe herbicide angorwo ni urahuthira na pesticide ciao nigetha ugitwara muciri ucio kuria ri kana ugitwara avocado iyo ri uramitwara na standard iria marenda no ithuĩ guku na haha no ngukira KEBS ni aremirwo ni wira tondu riri atheto gondu ambita ke KEBS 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 ni wari yake Kenya Bureau of Standards KEBS ndikire ya forest ya forest Kenya KEBS ndikire ya medical research kari ni ya ngirigaca ino ekwanyu kari ni wewe hauja hau hanyu riu na thirikari cia county ri ni ciagirwo gukorwo tondu okay thu maundu ma matuika devolved kidogo ni devolved no riu ri wa devolve rau governor uriku o ucio mutathomithirie no ucio mutarahe mbeca bado tondu ti muthomu ndari mbia mbeca tondu nio magirwo korwo magika uthuthuria tondu Zakre Kengwire murimu wa cancer ni wongererekeire muno tutingikinya tuge gutiri na murimu andu aingi ni monete ruo na nyamu ici nicio iratuma turware chemicals iria turahuthirirwo irio-ini iria turahuthira twaciria igatika react na mĩĩrĩ itu na koguo no twende campaign ici muratwikira ni tuigirwo kando ni tukwenda seriousness yonekane kure thini wa ground niho tumeraga umai iguru wa ngari karai wa abici riu mutuhe wira muge atiriri chemical na ndigucoka guka KEBS wira wayo ni uriku ni ucio Targa turekiana riri High Court holds a vetting of Ruto IBC picks igotiria High Court yakurio ri ikigiria guthurimwo kwa andu matiganite amakamishioners IBC matongoretio ni mwikariri giti wao aria twatea ne thikoni ethekana ni chairman no rahagwo chairman na commissioners ya na detono na umenya commissioners na chairman ri nio megucoka mandike CEO na Oswago ni aratwirire atiriri nuri kana muthuri ta Oswago wari CEO agitwira githurano no ki manipulate na no ki manipulate na njira ithathatu
na aragĩciheana. Ino ndile ndiye kana nĩ tũgwĩka kĩthurano. Tareke tuinuke ta mere matiguona wega. Rĩu ona tũkĩmeraga matiguona wega nĩ twĩre ona rĩu thirikari ndĩiguaga ndĩrĩ matu. Ĩhanaga karũhĩa keho gathomagwo thĩinĩ wa Biblia. Nĩkĩo maretwo ruthless president. Atĩ gatirĩ matu. No kena maitho na kanua. Koguo karagia ndeto cia mwĩro. Rĩu nao mararia ndeto cia mwĩro. Tondũ matirĩ maigua na matiuaga tutigane nao. Na he keki ũreterwo no ũcio ya birthday itangĩkĩrega kũrĩo niĩ. Keki ĩthondeketwo nĩ Twin Bakers. Twin Bakers me harĩa Uthiru. Mathondekete keki ya birthday ya kairĩtu ka Gerard getagwo Leslie Wangeshi. Na kathomaga cukuru itarĩ ndaigua atĩ Patmos Academy nĩ ũraigua ĩyo? Ĩyo nĩ nginya korwo nĩ thukuru iria ciakĩrĩa. Ĩyo nĩ ya Patmos. Patmos no rĩu kwarĩ kũrĩa ũrĩa arugagĩrwo na nyũngũ akĩrega kũhĩa. Johana. Nĩ ndaigua nĩ Bible. Tuinuke. Ndaigua nĩ Bible. Reke tuinuke na mũrĩme gũkumia na nĩ thengio mũno nĩ timu yaku. Saimo wa mamu wa Saimo na papa wa Saimo na timu yake thengio nĩ gũtũheaga ihinda rĩrĩ rĩa kũeducate Wanjiku na kũmũtetera. Mambĩtio nĩwe na Shii. Haha ũguo tuthiĩte na nĩ thengio mũno nĩ gũtũheaga ihinda rĩu. Asante. Nĩ twacokia ngatho nĩ kwarahũkaga tene twarĩrie andũ aya a Mwathani. Nĩ wega mũno makĩria. Asante. Tuma na kijana wa mwalimu rucini rwa umuthini wikireka ria Njoki Mũhũngairũ aho niho tugukorwo tugitirihira cigi Njoki Mũhũngairũ nigetha tuingire thiini wa Kayũkaru riri twarie meri matatu megemainie na IBC megemainie na ici cia gwikanirira ndawa nigetha mundu akionje meciria na maundu mangi maingi maria tugukorwo tugikihutia megie democracy na haria tukiri muthenya wa umuthi tukwamba guikiria ro kidogo ngatha ya Runda yoerere mwaro etu tereve kidogo na niĩ ngorwo ndakĩonia mũthuri ũyũ mũrango ndakehũrĩre cenga ikombe-inĩ Ngai njega ũrorĩma gũkũmia no ndũgathiĩ handũ. Oya. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aingĩ makeria Kameme TV.